mwenye ameimba hiyo atatoka tukimaliza. Nilia wamaragiria no amerire wamarekia kundu gutari thayo ona kwina andu mahana njui. No ukimera wega waku ni uri maiganaga na muci wothe makaingira. Mandiko maku moigaga wamerire makoiga kugie na thayo. Ciugo icio nicio tukwenda kwariria Boni Mobile Spares. Ati kambuni ino kuma haria hothe iri Githurai na guku na kuria kungi tuguthie tuiga igie na thayo. Ngai wa matu-ini kiria kiana mathĩnia twina ũma gĩtikana mathĩnia rĩngĩ. Kĩeha kĩrĩa kĩana magũmĩra. The Bible says that calamity shall not hit for the second time in the name of Jesus Christ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩte haha Mwathani tuga ciugo ici ona ciana citũ no igũteithĩkĩra nduka-inĩ mũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maitho marĩa macũthagĩrĩria kĩndũ kĩa mũndũ makeneria kĩndũ kĩu kĩharagane tũiga matikuona nduka ĩno rĩa Jesu. Nĩtwamanyitithania na aruti ao a wĩra wendo ũroihũra gũkũ kũiguana kũroihũra gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona customer ciao Mwathani tũiga ciaingĩra gũkũ mataronaga ta matangĩgĩa rũirũ. It has broken an impossible ceiling for many in the name of Jesus Christ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwahaka Boni na Wamjei ihaka rĩa magegania, and this is my prayer today. Na tondũ Mwathani rĩrĩa werire